Ona thengia wa spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi gũthing'ĩrĩria bata wa gũthinga mwatũka ũtongoria-inĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, mwaho wa atongoria amwe kuma irathĩro rĩa bũrũri maugĩte matirang'ang'athũka mũrũgamo-inĩ wao harĩ kũnyita mbaru Muturi gũtuĩka mwaria wao, na ũyũ nĩ ũmwe wa tigiti ũrĩa ũngĩtũma mari na rwario rũmwe na ithũrĩro rĩa bũrũri. Kama hawa watu hawako tayari kuunganishwa na sisi kupitia spika wa National Assembly Bwana Muturi, sisi kama watu wa Mlima Kenya ama Mount Kenya East tuko tayari kuenda njia yetu sisi wenyewe, na nadhani hii Kenya hatutaonyesha mahali ambapo tunafaa kuenda. Atongoria nĩ mokĩrĩire aruna ao arĩa marauga nĩ mahakĩte ndoro igongona rĩa kwĩhĩtithia Muturi gũtuĩka mwaria wa ngema, makiuga gwĩka ũguo nĩ kũgayana gĩcigo gĩkĩ mĩthingi-inĩ ya ũndũire. Ndeto ĩrĩa yayahũkana maikia ngarama-inĩ nene matukũ ma thutha ya gũcokanĩrĩria ũrũmwe ũrĩa matũire naguo kuma wĩyathi. Lazima tuambiwe ukweli, sisi kama watu wa Meru, what will we get in the next government? We will not be a walkover. We have the numbers, we have the voice, and we will not allow anybody to take us for granted. Exercise your freedom of expression, but also appreciate that others also have an equal right to express themselves. Mwena-inĩ wake Muturi augĩte thabarĩ ciake gĩcigo-inĩ gĩkĩ itirĩ na muoroto ũngĩ o tiga kũrehe hamwe icigo ici nĩguo kwaria na mwario ũmwe. Na pia desturi zetu huku upande huu wa mlima siheshimiwe na wale wengine pia. Yes. Hakuna ya kusema ati hapa huwezi kwenda. Na sisi hapa nchini tumepeleka viongozi wengine. Sisi kama watu wa eneo hili la Meru, la Tharaka Nithi, la Embu and all the entire region, we will not allow anybody to intimidate you, to intimidate any leader in this region. Atongoria aya maririe kanitha-inĩ wa St. Peter Kaunjĩra NICA kaunti-inĩ ya Meru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.